magakwira installment date, magakwira what's the grace period. Koguo it's ona warikia ko fill forms cia ku apply loan. No ginya uhakikishe ni waheo a copy of the form. Othie nae okuwe copy ya form. Kodo ni koragwo na kindu gigwitwo schedule. Gakwira loan ni 1 million, mweri principal nino, interest nino, other administrative cost ni ici. Koguo wamenya installment ni cigana na magakwira ikurihwo mweri 29 for example. We nawe no he instructions kwi bengi yaku ikadeduct automatically for example. No mwana biashara no ginya amenye what are the other, if I am unable to raise this money. Igere mo togwikatia ni ciacererwo. Maugete atia kuga kucererwo. Niguo I'm sure ni magokwira you need to report 2 weeks in advance or a week. Ugeterere uthogithio date ya kuriha roni ruru. Koguo no ginya you read the fine print warikia kuriha roni and before usignate. That's the most important thing. Mowiri tukariha atia. No ginya magwira rihana M-Pesa kana rihana bengi. Riha mweri 28 kana mweri 21. Urariha after 30 okorwo ndakombo muthi makuhe grace period ya 30 days kana 60 days kana 90 days. Kwi terms and conditions. Koguo no ginya ni kuringanaga. Ni negotiation. Wathi bengi wetetere nditetera tondu warire ni ndi financial ndenda kuigwa ukanjira tiriri ni nyona mbeca mweri 5. Koguo wanjikira mweri 29 roni ndoro ni guthi in default. Na mudura ukobithia wendi wake koragwo wewe uhote kuriha mbeca ukombe iguteithie ni no uhote kuriha wakomba in the right institution. Tuga iciria central bank ehitukitie as the credible lenders acio their responsibility ni to make sure we ni urakomba na ukahota kuriha. Itagwa responsible lending. Ithuwe ni turarorwo ni central bank muramarihia ki muramarihia ri ni koguo ithuwe ri we are held to a higher standard. Mundu uyu ungi wa muona ko atakukorwo regulated shairoko matire na license no amenya magwika uria maonda na gutiri handu kumatwara tondu mbeca cinisia interest ikoragwo iguru na mbeca ni ciao. Koguo na central bank ikauga atiriri we ni watonyire ici ino arrangement we guthoma terms and conditions we are under the assumption ni wa understandire kiria werirwo riu okorwo ni wa sainire ukarihaga 100 na kuriha the next day ri bacio bakire mathabu maku moru na niguo tura emphasize kwa your viewers no ginya mundu athome maratathi macio ma bengi kana masa na okorodora ona neurokorodora understand. Have somebody who understand financials aka go through autaririe niguo nduka make a mistake tondu ona hinda kingi urakomba against your property ngari yaku nyumba yaku na gwenda gatuke ruru ni ukiheo ri of course ndikiingira ngao rundu merera 1 million mundu ri ogumege hana kuriha ni wamenya wala kuriha we ugakineo 1 million guthiaga na mbere ati of course ni kuri kukeigithitie agakoni ni against no ru ni indo iriku cioyagwo. Koguo niko the institution twigishira ni bengi kana sacco kana microfinance mena different requirements mafatara maoni tofauti. Koguo ni ukorora bengi ri irenda ukorwo bankete nayo maybe mushara waku kana income yaku ikahetukira bengi yo maybe 1 to 6 months. Acio no magukobithia based on your cash flows. Beca ciratonya maro account yaku. Koguo ni marenda kumenya we CRB ni urihaga mathiri mangi no korwo ni umarihaga ri urihaga on time. Koguo bengi ri ni renda kurora ni urariha wega ni urariha on time na ni uri wakomba mbeca ringi. Koguo ndugakombe okorwo ndukombete matigugukombithia matiramenya okorwo ni urihaga mathiri kana ndurihaga. Very good. So icio ni bengi. Woka kwi saccos ri no ginya okorwo ni usavete ndiwe ukaiga kuigithia no ginya wikithie na tondu magukuhe maybe 3 times to 4 times of your savings iria uigite makahurithania maita. Ni koguo okorwo nduri na discipline makwenda wikare ku no ginya okorwo na guarantors andu makuwi na ni moe ni we mundu wa mutugo mwega ni ukuriha roni na niguo cia guarantors. Koguo na magukwira sometimes with the guarantor icio eri riu ni weciria wikorwo wina emergency ri ndungitonya bengi tondu matiwe cash flow ciaku mothe ndungithia mbica na ndubankaga nao umera atiriri ta ngombithia 1 million ni kurahia matikuigua matikoi makauga we ona okorwo ni kurahia no anga ni we wakia mwaki. Koguo tutingi kukombithia wathie saccos nacio ri okorwo ndu save it na nduri na guarantors matigukombithia. Koguo andu mathiaga kwi microfinance ona okorwo thogora we iguru hanini tondu wa riri
acio ni magukuhe ono muthi then but mararora mararora agini makorora CRB ngao ndikorora okay ko agini mutigo CRB tutiko CRB si turarora financial statements yaku tukona ici beca renda gukomba ri no uhote kuriha number 1 number 2 ndio gwe financial statements tukiaria ri ici cia thiko ici cia thimu ni ramata ici cia ni nyingi in fact ni ukurora mundu arora bank statement ndakumehe weight iria akuhe M-Pesa statement tondu M-Pesa statement ri utumiraga gwika kila kitu yes kogwo andu othe ni maramenya ndenda kumenya especially matuko maya ndenda kumenya Grace ni muiretu mwega kana ti mwega no agukomba kana ndia kuri hari ni ngorora M-Pesa statement arari handu angi atia tondu ni uku ni ngumenya okorwo ni wakombire ici apps cia mobile ni ngumenya no ri urihite very good okorwo ndina loan ni kwi M-Pesa ni ngumenya thiku ici kwina tools cia ku make sure I can know mwakomba ku ni urari hatia na ni ngorora okorwo sometimes andu ni makorora CRB marore uyu ni arari hagaroni ni ari akomba ringi mundu atakombeta datakombete ndakukombithio kogwo ni ndiraku encourage we viewer komba wabio komba no urihe tondu ndenda kuona discipline urihaga ri na ni urihaga on time okay riu twakinya kwi microfinance makorora tindu ta ID kumenya wewe KRA pin ni maenda kurora okorwo wina logbook no ndakukombithio na logbook ni magukuria logbook ni ya ngari ko ni makuhe between 50 to 70% ya ngari good mageka tracker makurora bank statements na M-Pesa ukona riu ngari meko marore value ni ya sigana ni no nginya marore ngari no wandra gukombithio nayo ri ni ya value tondu matikoi nima mauga atiriri ingirira kindu na ithu tukuhe nginya 70% kogwo hau uraingirira kindu you must make sure iyo institution kana kambuni iyo ni kambuni ya a good reputation tondu ri agiri matirenda urehe niguo magutunye indo ni gukoragwo na kiuge Shylock ithu twanjira kogwo no menya mundu ucio ndarenda urihe tondu ndiragubatara rucio no an institution regulated with central bank ni tukurio riria auction ile ngari ino ya customer ni wafuatire sheria bas kogwo ithuiri auction ndi hapenaga uguo anago turugatiriri thoma maratathi maku tondu ni magukwirite waga kuriha umuthi magutuma demand ri magutuma demand ri how many days do you have to negotiate with the institution wananiria nao magakwira wona ni wathuka tengera wafici tuone okorwo no twike kindu gitagwo restructure tuge installment ino ni iguru tushukishie hanini na tuongeze the term niguo ukwerana uhuthu wa kuriha na taruri mau ni maruni ma biashara na ki no ni kuri maremetagwo personal ugekora no of course ma biashara they end up to personal especially ikono rara ni biashara ukona wina runi haha wina ruria rungi rumwe rwa milioni rungi rwa 500 rungi rwa 100 hena rwa 10,000 wagirwo ni kubanga mathire maku atia angikorwo wina mathire maingi naguo ni kumariha atia kogwo okorwo wina mathire maingi no uhote kuriha ri utiri na thina okay aria hena thina ri ni uramwo ni ukorwo na mathire maingi na either ni uraga enough cash flow cia kuriha kogwo wina thire urariha a small installment kwina thire urariha high installment ni ingiuga in terms of kubanga besha mundu ajagie na kuriha runi ruria munini ukarikia ruothe okay ugahota tondu wariri urenda gutigwo na runi ruria riu ni urenda ku discuss na bengi whether ni ku restructure either ni makuongerera kahinda gako kana magushughushia cia kuriha installments kogwo ni urenda kurikia ruri turoni tunini kwanza ru ukarikia okorwo wina hoti wa okorwo no hoti ni urenda gwika kindu gitagwo consolidation umarehe hamwe okay umarehe hamwe in a financial institution uri agekuhe a longer period na kuhe a smaller installment kogwo indo tushitagwo buy-offs ngauri igikorwo ni waremwo na loan rwa kuga maybe another sacco na ringi ni rwa kuremwo na kwa another microfinance no tushirehe hamwe mumurihire tuoye a longer term na to reduce the installment niguo riu nawe ri ugakorwo na peace of mind tondu no menya andu marakomba na nginya makaigita yes tondu wariri ti woru
nĩ mĩbangĩrĩri ũkombi nĩ gũbanga ndũngĩkorwo na thirĩ wa mweri ũrarĩha maita mana mweri nĩ ũgũkorwo na stress nĩ ũgũkorwo na stress tondũ wa rĩrĩ ũmũthĩ nĩ expect ũrĩhe next week nĩ mara expect ũrĩhe mũico ũngĩ tuge thaa ici ũrĩa kũratũra maandamano mwana biacara wĩna 4 installments ndarakoma tondũ wiki ĩyo ĩngĩ ndaneka wĩra ĩyo ĩngĩ ndaneka wĩra ũcio ĩngĩ ndaneka wĩra koguo ara expect arĩhe o installments tofauti kugo oigana unyitanie mathire maku mothe uthie kuri andu taru marihaga umere mauri makwa maharo makurihire then omwaranirie itoko tu ni mamenya gogo ndigwiciria tu na information hakinya ni maundu ma besha tondu andu ni marahitha menya eno Africa na Kenya ri mundu wako bakaigwa thoni ndwenda kwira your brother kana your sister ni wako tondu marakuona go nginya mutumia onaga ugiuka guta Yeni marona we successful makona maundu mako mathie wega ni wangura ngari njega ni uraikara handu hega matiramenya guku utengeretio yeni koguo andu matirenda kwiyaria tondu matirenda kwiyaria ri ni mala lack critical information on debt management ndiwe kubanga mathire maku very good koguo ni very important tondu riu ni wajitwo muthi na ukaita andu age me financial institutions tukamariria tondu thaa ici amshwa maikarete mutumia na muthuri ni maikarete magetuona muthuri kana mutumia ni aramenya ena thire na ena title kodo na ni anyumba yo maikaraga mutumia ndo kana muthuri ndo koguo ndiruga atiriri okorwo no ratuona muthi the most important thing ni to make sure atiriri no ginya wire ma biashara yakwa ege generate how much mathire makwa ri this is the problem either ndingehota kumariha na ni wega ukeira niguo kwera atiriri ni mariku ingehota kuriha Pero hindi ya COVID nto ni maruni maige mari structure maige muno yes and financial institutions may ready tondu wa riri the fegia central bank na government ito irenda andu marihe thire mathire na tutirenda andu marihe mathire na meite tondu tutigukorwo na customer arucio koguo no nginya u approach your financial institution kana mathire na marihe na mahare matikanoke ku ringi no that is not the goal tondu thire ri haria yatumirwo wega etagwa multiplication igeka ni uciarithagia tondu okorwo muthi wina 100,000 na wina project ya 1 million na 1 million igukuhe maybe 500 ona ndungieciria utagukomba koguo gukomba ri ni rakwala u access mbeca citari ungi utangi access koguo thire ni mwega no mibangiriri wona ni uraremerwo arie na uria akukombithia muri atiriri tondu ndirare muri ungijethera what solutions maita maingi institution iyo riu magugira atiriri nie no gwethere buy-off okorwo ni waremwo na guku gwitu kana mundu ange agugira atiriri nie no gwa accommodate wena mathire kuna umarehe ndima console ndimanyithanie othe koguo no nginya you keep kwaria na muria uria agukombithia no nginya muikare mukiaranagiria no ria ukuhete mbeca wow alright tuwe na mbere no rikara tukamba guikiria tondu mathaa maitu ma guikiria namo ni magikinyite no tugicokire tuguthi na mbere na kwaria cigie mathire na ririkana no tuhurire thimu wina kiuria o giothe kiria ungikorwo kenda gukorwo kiuria Grace kigie kuri hathire kigie gubanga mbeca ciaku kigie hihi we ukoni kwamete kuriha ugwibanga atia nigetha akorwo gigucokeria na ndikara gicokereria hathi ni wa *317 hash na no wikire cekeri ciaku 72,000 Kenyan shillings ucoke uthure kana box number 1 all the way to box number 5 wihotanire mbeca icio ihau theinie ukorwo muhotani witu wa gatatu na ririkana o gathandiko kena mbeca ci hau no ukore 1,100 1,50 1,90 1,200 ile ciothe ungikora no ukore nginya 500 ketombe tuikirie tugire ndituta cukitha kaida gatakire kuraihu ndukae guthie haraya Kameme TV.
Cheza kama wewe na cheza sita. Wehotanire nginyagia maita 5,000 ma beti yaku teke teke. Yes, ni uhuthu. Hihinya *675# uthake na namba 6 cia munyaka kuma 1 nginya 6. Ikira muigana wa beti yaku kuma 50 tu wehotanire nginyagia maita 5,000 hau. Cheza kama wewe na cheza sita. Wigire mweke muhari miekene ya gutuika muhotani. Hihinya *675# uthake o riu. Mundu utakinyetie miaka 18 ndagathake. Thaka na uigirereki. Itangatho riri ni rihitukie ni BCLB. Nyitanagira nanie DJ Kariz nanie Wangari wa Macharia o muthenya wa mwambiririo kinya gatano kurehera tabarira wendete ya kurekereria kodi Kameme TV kuma thaa 4 kinya thaa 6 Ire mokenu itia waku turuthie Ire mokenu tikonge nego kugwa Kameme TV muthegi wa ro Ire musemanio na ndira kinya tene Ire musemanio na Mitino ya miaki Ing'oki shitiganite ta cia ng'aragu. Sai kwangu ng'ombe karibu 30 imekufa. Ona thira mugunda ndaigwa taingirira maithori. Mbura ya El Nino ihanite ta mutu ubatie ne gwetikirika mahinda-ini maya. Mumera ugirio ni ng'ombe gutiri na irio cia ng'ombe gutiri cia ciana nini atumia matiri runyeni. We now have reports of rampant illegal logging of forests. Niguo gutigirira no wage na umenyo wigie maria maturigiceirie nyitanagira na mwandiki witu gitawa Wanjiku mutamburuko-ini wa mohororo muthenya wa Jumamothi guku gwa Kameme TV muthegi wa ruriri. Tũgaicokereria gũkũ thĩinĩ wa Kameme TV nĩ ngatho nĩ gũthiĩ na mbere na kũnyitanĩra na ithuĩ. Ngwĩraga waikara haha waikarania na ithuĩ no wĩbundithia kaũndũ kamwe kana kangĩ, na ngwĩraga maũndũ megiĩ mbeca angĩkorwo ithuothe no tũhote kũhaka kana gũtaũkwo maũndũ megiĩ mbeca kana nĩ gũramata gũthũkũma nĩ tũĩ, ĩyo na kaingĩ tũtibundithagio tondũ thĩna wa mũndũ nĩguo mũtindĩkaga agethe mbeca, no ũrĩa ũgũcigithia angĩkorwo wĩna waigithia ũrĩa ũgũkomba na rũni rũu rũgũkwagĩrĩra atĩa na maũndũ marĩa ũrenda gwĩka. Tũkĩaria na Grace haha twĩ off camera tũkũranaga andũ arĩa mahũthagĩra marũni wega, my friend, ona no makwĩre o gũtirĩ ũndũ ũngĩ moĩ nĩ makombaga na magakomba mbeca nyingĩ tondũ nĩ moĩ the art, rĩgua tarĩ art, no nĩ wega ũikare haha thĩinĩ wa mũtambo nĩgetha we wĩna kĩũria gĩothe, na ririkana nĩgetha ũkinyie gũkwana komba mirioni 10 no nginya wambe wĩhokeke kũrĩha rũni rũu rũnini, kana nĩ rwa 1,000 kana nĩ rwa 2,000 kana nĩ rwa 10,000. Koguo nĩ harĩ mĩtaratara ya gũthiĩ ũkũrĩte na biacara yaku nayo gũthiĩ ĩgĩkũrĩte, na nĩkĩo Grace akĩrĩ haha. No wa mbere nĩ kwamba kũnengeria mũhotani witũ tondũ angĩkwĩrĩte tũgĩcokereria harĩa thĩinĩ wa *317# na wekĩra gatagatĩ ga ciringi 70 na 1,000 nĩ ũgũkorwo ũĩ na mweke ũgathura box between number 1 and number 5 ĩrĩa ũkwenda na ũgathura kĩrĩa kĩ hau thĩinĩ, gathandũkũ kau nĩ gĩgũkũhe cekeri iria ũngĩhota gũkorwo, in fact nĩ ciaku, bata we nĩ ũthure wekĩra *317# na 72,000 Kenyan shilling. Tũrĩ na mũhotani witũ wa gatatũ ũrĩa nake ũgĩkinyũkĩtie makinya mau nĩ wega, Jennifer Wariara agĩtwaranĩria nake. Wariara we mwega? We Ariara? We mwena ũrĩkũ? Ndĩ mwena wa Gatororo haha Juja. Juja kũhana atĩa? Gũkũ gũtirĩ na hũ. Nĩ mwarahũkirio wega? Iyo wega biũ. Nĩ warika kũrĩa thĩinĩ wa *317? Ndathiĩ kuo. Na wekĩra cigana? Ndekĩra ciringi 99. Aha, na wathura gathandũkũ namba cigana? Na gathandũkũ ka namba 1. Kaumia cigana? Ndiagĩcoboka na 72. We mũndũ wĩ mbere. Biũ kwanja ndũtige we na ndĩigua ngenete mũno. Karibu sana. Na ũgĩtinde wega?
Thengio muno. Ukenereshe kedi ciaku. Asante. Thengio biũ muno mũrathimwo. All right, thengio muno. Alright, wewe cokeria huku thini wa Kameme TV turaria ciĩgie kuramata ciringi yaku wega na kumihũthĩra ũrĩa kwagĩrĩire nĩ ũndũ wa mathirĩ. Grace, twanona andũ metigĩrĩte mathirĩ ona matingĩkomba. Na msure nĩ cemanĩtie na andũ tacio. Is it nĩ mentality ũbatara gũkorwo tũgĩcenjia hihi ta bũrũri na ta andũ kĩũmbe tondũ he mũndũ we ndangĩkomba? Kana na collateral kana ndarĩ kana na ona igithĩtie mbeca nĩ hinya mũno akombe mbia. Mahinda maingĩ wona mũndũ ndakwenda gũkomba nĩ tondũ wa kĩndũ onete. Magakorwo nĩ monire experience njũru na thirĩ. Na gũkora andũ acio nĩ magakorwo permanently damage, makona either arata kana family yaremirwo kũrĩha thirĩ kĩndũ gĩũru gĩgĩũka. Na magĩtahwo makiona thoni. Koguo thirĩ nĩ wega ona mwakomba mũtika expose ciana to experiences cia kwaga kũrĩha thirĩ, mũkarehe actioneers. Kwĩna indo citingiuma mũndũ kana mwĩna arata mũkona maũndũ macio nĩ mathũkire mũno, magakorwo na a negative experience na magakorwo mena guoya wa gũkomba kĩngĩ. Koguo niĩ rĩ, kwĩna andũ angĩ nao matingĩaga gũkomba. Acio matũirio nĩ marũ tondũ nao kwao nĩ monete ũrĩa gũkomba kũngĩteithia. Tondũ wahatĩka ĩgoka, mwana wanyu nĩ mũrwaru, mwateng'era thibitarĩ nĩ mwakomba, nĩ wona nĩ wahona, kana mũtiarĩ biacara ndiarĩ njũru mũgĩkomba. Koguo experiences cia mũndũ nĩ cikumwĩra okorwo no wega akombe kana age gũkomba. Koguo niĩ ngũkwĩra gũkomba nĩ kwega. My conviction nĩ wega tũkombe. Ona thirikari yetu nĩ irakomba na ngwaragĩria during the break ngakwĩra atĩrĩrĩ, indo ta expressway ona tũngiuga nĩ yakombirwo mbeca nyingĩ. Okorwo mbeca ciria ciĩ nacio cia kama ta bũrũri nĩ cia kũrĩha mĩcara, kũrĩha thibitarĩ na madagĩtarĩ, indo ta expressway tũtingĩrĩ ona bypass. Indo thikũ ici ndũngĩciria maisha matarĩ na indo icio rĩ, tũtingĩ afford as a country tondũ tũtwakinyĩte hau. Koguo okorwo ndũngĩ save tondũ wa time, ndũngĩeterera wĩke maũndũ rĩrĩa wĩna mbia, nĩ wega ũgakomba nĩguo ũkatimiza, ũkahingia mabataro marĩa mangĩgũteithia gũthondeka mbeca ingĩ. Koguo kũnyita wega ũngĩkomba rũni nĩ wega ũrĩigithie kwĩ ũndũ ũgũgũcia magathoma. Nĩ wega nĩguo wenda tũkwaragia nawe ngauga atĩrĩrĩ, nĩ wega nginya ũga shop around, ũgathiĩ ũkona kambuni tofauti ũka negotiate your terms, ũkona no ũrathikĩrĩria. Na nĩ tũkugĩte ũndũ na no nyende ũcokere haha, nĩ wega ndũgakombe wĩ desperate. Yes, nguga atĩrĩrĩ, nĩ wega ũkabanga mahũthĩri ma mbia ciria ũrakomba ũtakombete, na ũka make sure ndũrakomba wĩ desperate, tondũ wakomba wĩ desperate ũtirĩ kĩndũ ũkũrega, tondũ ni a matter of, sometimes it's a matter of life and death. Koguo ona mũndũ angĩkũhũra interest itarĩ comfortable, ndũngĩkorwo na handũ ha kwĩhinga. Wewe ũrenda ũneo mbeca, tondũ okorwo mbeca ici nĩ ũkwaga mwana waku ndeko. Koguo ni wega as a country tũkorwo na culture ya ku save. Nĩguo okorwo kwĩna small emergency kana go take out insurance, nĩguo okorwo kwĩna emergencies tuka sort out within premeditated mbeca ciria tũigĩte. Okorwo twĩna mabatara ma kwenda expansion projects, rĩu tugathiĩ bengi tuka shop, ona no tũtũmĩre wiki 2 kana mweri kwetha the right lender for the right problem. Nĩguo ndũgakorwo na a situation ĩrĩa rĩu wĩ desperate, ona ndũrasoma terms and conditions, ona ndũrenda kũria ona okorwo woria nĩ ũkũimwo mbia, na nĩramenya nĩ ũkarĩha mbeca ici. Na sometimes no igĩrĩire title, no igĩrĩra logbook. Koguo nĩ wega mũndũ ndakakombe desperate. And how do you avoid that? Nĩ ku make sure wĩna to savings. Koguo ona thĩinĩ wa personal life ya mũndũ kana nĩ biacara yaku kana wĩ mwandĩke, nĩ wega gũkorwo na mbeca. Mami njĩndĩti cio tukũmũru tondũ tukũmũru wĩga nĩ mũru nĩ ũkaga nĩ cia gũkũhatũra rĩrĩa hihi we hatĩka-inĩ ũgacoka rĩu ũgebanga kahora. Yes, tondũ warĩrĩ indo ta hospitals andũ kũrwara nĩ tũĩ nĩ makarwara. Okorwo we no hoti oya insurance, nĩguo rĩrĩa mwana akarwara tũtiramenya nĩ kana mũndũ wanyu nĩ akarwara rĩ, nĩ wĩna mbia cia go take care of that emergency at that time. Ndũgakombe hĩndĩ ĩyo. Koguo ũka make sure that ũrakomba for indo ũtangĩforesee.
indo citangi fosi no korwo ni nyumba ukainsure okorwo biashara ukainsure ni okorwo ti uguo ukekira tu savings tu nini twa kwanjia project niguo nduka experiment na bia cia thiri tondu wari i biashara ino ungi experiment egwe no nginya ukari hathire na urihe interest koguo ona biashara njeru ugikomba ajia ke biashara in the first 6 months or a year tumira savings ciaku niguo uko test biashara ukorwo ni njega kana ni njuru tondu almost 70% ya biashara cikwanjio imwe citithiaga very far tondu biashara ici uraci start ciake maita maingi ni cia SME ni cia kuria urenda ukorwo na an additional source of income biashara ta icio citigo survive tondu what you will do ugukofia uria brother yaku ekete kana uria uncle yaku ekete uria kana murata waku ekete biashara ciko succeed ni cia high impact uraika biashara for example kuhingura shukuru eguthomithia ciana maybe cia kijiji biashara na ukakorwo ni wona need wagathi ukona hena fata hau hatire shukuru magenda shukuru ya maybe nathare riu ukona biashara ni wa meciria kwa kahinda na iyo time ureciria rekate ni gusave ura save niguo uka make sure ni weka all your homework to wikatia homework to make sure that ni wina a good idea ya kwanjia biashara hena a real need na biashara ino tio muthi ni ya kahinda ni gutungata gwa kahinda karaihu na ekutungata nie na the community wajia biashara yago gutungata we biashara iyo ikoragwo short sighted na tondu short sighted ri maita maingi de succeedaga koguo in my experience biashara njega ni umuthi na rucio ni ya nie na the community koguo korwo biashara yaku ndira answer those questions biashara ni ya kahinda is it the time is it serving a community need kwena andu kwena a gap okorwo ni wakomba waje biashara itara solve those problems ni uko auction wow na ndio kile ni guguragia hihi na ni kuri na no to tugire ni gukaguthomithia andu ni turari horo wa besha kuguo we muna wa finance advisor no ni kuri andu riria weciri horo wa biashara ri kwi mundu gwika business advising wathi moikara thi muka evaluate kaiga ino ni ya no ike wego ino ugo ni kuri business neigi onani ni go advise andu kwina onani ni njikaga on my personal capacity ona haria twikaga wira ni tu advise customer nduka muria wakoba wiki atia okay ni ukuria ciuria ni tukuria ciuria na twakuria ri ni tuku advise haria tuhotana no for okorwo ni urenda more advice ri ni ukuona mundu a specific person who koragwa a business advisor ndenda gukwa advice okorwo ni ukwanjia biashara ndukanje na besha cia thiri ndukanje besha cia thiri utatested the product biashara iyo tondu yagwa no ukariha thiri uyu kuguo ndure na biashara na ni urariha thiri koguo ni ugejuria anytime ni urenda kwanjia biashara tarora okorwo no wajie na besha ciaku niguo you make the right decision when you are borrowing okorwo ni ukenda biashara cia ku expand ni ukakorwo we one indo ta cia cash flows biashara icio kuo thire ni mwega riria urararamia biashara yaku good no tiriria uranjiriria okwenda kwanjia biashara metagwa ona kana angi metagwa invest metagwa metagwa je funders ni kuona funding na andu acio ni mara understand ino ni startup na ni megukuhe acio matietagia ona ni mara understand business cycle makamenya in the first 6 months when to ask for this money in funding ni mako anticipate challenges in the biashara yo wathie koguo ni urenda kwanjia a startup ajana savings ciaku okorwo citikuigana no wothe andu metagwa impact andu ma funding maria ma investor capital utawa venture capitalist ageni kwina lot of incubation hubs cia biashara njeru marenda makufundithie ko manage biashara matagukombithitie niguo riria ugakombithio ni ukamenya umenyo wow thank you muno nyende guikaikare no matha maitare mogithiete muno makiria na tukirikiria ri niki kigiragia andu aingi kuriha mathire tondu turonie nginya kahinda gatari kuraihu thirikari ikiuga kwanja bia iria makombithitie andu cia matirehete ya hasla fund tiarehiro niki kigiragia andu kuriha mathire andu angi ni mitugo miuru bad manners iyo ni number 1 discipline iyo ni number 1 igini matiafagite makahuthira mbeca ici atia maita maingi ugakora ri indo ni cia cenjia muno
biashara yari njega no maybe kwa corona changes in the economy kana in the political environment cigacenjia biashara muno koguo kana gukakorwo na inflation ugakorwo na other problems here related to the business maybe mundu ni utari na control. For example biashara tuwe mundu wa ria kware na maguta mathiite iguru wina biashara ya ku transport mirigo ni wa negotiated contract at a certain price for maybe mieri mitadatu no maguta riu ni mabata koguo kona riu biashara ya mundu ndirathukumo ria riathukumaga ni ihaceke bas koguo kona riu uhoti wa mundu wa kuriha ni wacoka thi koguo maita maingi ni nguga ni environmental factors handu hangi ni poor management ni wamukombithia mbeca ni mwokera ni mo expansion mutumia waku ni uga muthie Bahamas kana ni Maldives aya ni uga ahingurire mathi bushare na kou na matiyo wanyororo matiyo ko manage riu ni mwananga ukona riu okoro intentions ni ma uhoti na wendo ni wari mwega no you have not been able to do what was expected with the money. Mundu akienda kwaria na inyuĩ angĩ muonako ithuĩ tukoragwo website ngaocredit.com no uthie kwa social media handles cito for Instagram Ngao Credit, Twitter Ngao Credit, Facebook Ngao Credit and TikTok Ngao Credit. Ni kuona to video twega twa gutheka kia hau TikTok. Na no uhure namba cito 07 50 650 00. Koguo no uhure thimu icio ni ukuona mundu uguteithia kuona okorwo ni uku consolidate your debt kana ni uku restructure kana niwe the right person to borrow or is it the right time to borrow. Na ni ukuheo mataro ni ukuheo unengeretwo guo ai na ginya ni makuhe terms and conditions uthome ukue mucie u discuss na mutumia wona ni ciarito hamuno no uge next time. Koguo Ngao and other institutions like us who are regulated by the central bank wedi witu ni ukombe na urihe. Na ni kuithia ndo rekana tatu we na mundu ngeithia ni no mathe we na Ikuru na my dad no mageithie me mwene wa Kiamunyeki. I am very happy ni ndoko muthi ndi ndari agikuyu ringi no ari tawira mwega all right thank you muno mundu gwitwo Grace Njogu no akigwa icio ni ciigie ciringi na gwithema na thirikana gukorwo ukioya thiri ugita ugwikatia na mbeca icio ukuriha atia mbire icio itina kira gicunji kinene kia mushara waku kana kia mbia iria wonaga nigetha hote gukorwo ukihutha mbeca icio kwagiriire kwithogia na mbere muturire-ini kana nginya biashara yaku ni mwihoko wakwa ati heka undu wakorwo ugikioya na tukorwo tugikinyukia thiini wa ikereka riu ringi tukunyithania na Wakili Mushiri ni akoretwo akiruta wira mwega muno wa gututariria uhoro wa watho wa ugai na muthenya wa muthi tukwaria uhoro wa amendment bill ya 2023 tondu watho o uria maundu maracenjina ni ndaragiria ni uthiaga ugicenjagia kana bill igathie kiamendagwo na ngona he maundu macenjetie maundu mo egwitwira kana niki kigite na mogaruruka ni ha justitwo hakinya ni watho wa ugai na tigithiaga na mbere wahota gukorwo riu no ukowe muhotani wa kana tondu ni urarika haria thini wa star 317 hash wikira gatagati ga ciringi 70 na ciringi 1000 ugacoka ugathura gatagati ka box number 1 all the way to box number 5 riria gwika uguo ni ukora mbeca hau every gathanduku woya kena mbia oya gathanduku kena shekeri koguo ni ukuhota gukorwo wi muhotani koguo geria munyaka waku o woya gathanduku gaku ni ugakora shekeri hau thiini star 317 hash 70 to 1000 Kenyan shillings ni ciorekira ugacoka ugathura gatagati ka box number 1 to box number 5 ugacoka ugathura shekeri irikana ugathura wathura hau ugakorwo wi muhotani wa mbeca icio i hau thiini no ukore ginya ciringi 500 ukorwo wi muhotani witu wa kana rucini rwa muthi tugagithie na mbere o wega ngwiraga muthenya wa Tuesday ni gugithomithia maundu matiganite ciegie mbia ni njega na ni twagiciga hau na nikio turamataga tugathukuma tugethera ciana citu turona kirikano ni gitwirite mundu mwega athukumaga na akate thukumaga aramataga na agatigira nginya njiarwa ciake na riria hakinya ni watho wa ugai tondu the only way andu aku mangigairwo indo we mwe of course no kihote gukiuga ni undu wa will na Wakili Mushiri na tutaririo uguo no wandike will na gutire miaka utangiandika will by the way ungianjia guthukuma na ni kuri mitaratara ya kwandika will na twana meriria haha no ungihuruka andu aku no magai
yairwo indo niria thirikari ya Kenya kana igoti ria tuithania undu ucio itha makiumira mutaratara wa wiro yaku kana agiko gutikire na wiro na wakine tutaririo kungithie na mbere no turenda ana tutariria haha watho ni uthiaga ugicenjagia uria maundu maracenjia no muthi tukurora bill ya 2023 ya Kenya the law of succession ni uguo wakiri horo waku good morning morning niguo ni uri ku horo ni ndi na uru to kiruta ndona ni watigirwo tu pesa ni ndatarwo uria ingioya aroni Kenya turi o ironi nginya rutari na bata tondu mbia ni raheanwo handu ndukoe koguo ni ndataririo uria ingitua gwiteithia na roni. Okay. Yes. Asante sana. Abo mageithie. Mwiroreri ni ndakugeithio hari uri na ndakunyita ugeni nigetha tutirithukanie ikinya gwa ikinya. Tukithomithia na tukimenya maundu maria marahanika mwena-ini wigie watho na watho wa ugai. Na ngwiciria watho wa ugai niguo koragwo wi watho. Okay, of course ni kurema watho mai. Kana uria koragwo wina utagwo atia kwena it's a sensitive ni kaundu sensitive tondu yako gakuruhanĩtie nginya of course na unduire na bado ona culture taru uhoro wa atumia ni njui ni kiri amendment bill nero uhoro wa ugai ri kana tuge mostly uhoro wa kindu gitagwo family law okay kana watho uria urari uhoro wa mikarire ya andu aria me unit iria twitaga family na gatiba ya Kenya ni ugaga family ni the fundamental unit ya society. Riu gagikoraga watho uria ura govern uria maundu ma family matwarithagio na mbere ni ukoragwo na maundu maingi makuruhanite naguo niguo na of course ni tukenda tukorwo no menyo tondu gutukaga ignorance is no defense. Ngiri yote njiga mimi siku anajua ukwero my friend ndio tiratambura kiundu ta kiu bili tugikinya he watho ogendo ne hena bina ni gwenda ututaririo horo waya ni ukite watho ni ucenjagio oria mahinda maracenjia tobe toko ni undu ucio twathie kuria gwitagwo law school kana cukuru ya watho hena kirathi kimwe githomithagio gitagwo social foundations of law kana maundu maria watho ukoragwo uhucianite namo ni tuthomaga kindu gitagwo law and politics kana watho na uteti tukathoma law and religion watho na uhoro wa dini law and social change kana watho na maundu maria mahanikaga watho na morality watho na mitugo ukarigwo ni watho wagire gutongoria mitugo kana ni mitugo yagire gutongoria law and morality he wakiri wajiri umenye haha you will be torn between the law and the morals especially family hakinya ni family law riu gagikora watho toria mitugo na unduire wa andu ithia gicenjagia tondu kiria kirari watho mwaka muthiru muthiru no tugicenjie gituike gitikio watho kana kiria gitarari watho no tuthondeke watho gikorwo gia kurigiriria tondu ungirora kaingi watho ri kiria gitumuka gukorwo na watho ri ni itumita igiri kana ithatu wa mbere ni ku govern social conduct kana kumenyerera mitugo ya andu uria mareka uria maraikarania muikarire wa andu ya keri ni kurehe ungikorwo ni wauna ri mitugo iyo ri ungioerwo makinya mariku kurehe penalty na sanctions kitagwo na githungu sanctions kana penalty kana maundu maria mangigutunga thutha wa kuna watho turore bill no ya kugo ino ni succession kana family no ino bill haha ino amendment ino ni family law ni nene okay family law yaragia uhoro wa ciana iyo children's act theru ni kukona kindu gitagwo child law succession bado yo family divorce family marriage family matrimonial property iyo family ni kuri succession na matrimonial property okay ni tofauti muno tondu succession haha ni haria hena mundu ukuite
matrimonial property ni haria hena ndigano. Okay. Akorwo hena ndigano riu mutirari uhoro wa succession, mari uhoro wa matrimonial property. Ku kaingi matrimonial property law ni gutwarana na divorce. Ni citwaranaga. Na riu ungirora no na ciana. Kiria tukwaririria uhoro wa umuthi. Ni urara watho ni urageria kurehe kugeria kurora maundu maria marahanika na uria tungimaresolve. Okay. Iyo bill iria tukwariria muthenya wa umuthi na mwiroreri no amione online. Ugithie gwi Kenya Law urore bills cia Senate. Okay. Ni ya Senate. Ni ya Senate. Yarehirwo ni mundu gwitwo Senator Esther Maina. Aha. Na riu bill nditwikite watho. Bado ni iria mutaratara-ini wa gutwika watho. Riu kiria turaririria ri ni kiria gigatwika watho kiahetokio ni ta mendekithia maria Esther atwarite. Okay, no of course mendekithia mauri ni megucenjia maundu heri watho uria windo magatwika watho. Magatwika watho ni magacenjia maundu ma uria tuonaga kana uria igoti rituaga matua kana uria maundu maria tukugweta manini uria moyagwo. Okay. Aha. Bill no ya Esther Maina hana ati ikunene ne ndaihu. Ti ndaihu muno. Ti ndaihu muno. Ikuete maundu mahana ati guku no thi na thai na withstanding. Ni wega tukohigia mwirori ni getha akamenyaga maundu maria marahanika. Niguo. Na riu watho uyu ri hena kindu gitagwo itumi kana objectives iria citumaga watho ukarehwo. Aha. Kuringana uria watho wogai uhana tha ici niguo watho ndweretheire wega mwana no currently uria wikuo ndweretheire wega mwana no. Okay. Wa keri ndweretheire wega kindu gitagwo intermeddling. Okay. Ndikani twari uhoro wa intermeddling. Twariti uhoro wayo ni ngukira mwiretheri ni kugo ni kuga atia. Wa gatatu ndweretheire wega kindu gitagwo matrimonial property. Watho wogai. Wa gatatu iyo ni uhoro wa definition undu ungi. Okay. Watho uyu ri uria twinaguo wogai ri ndweretheire kana ni urathitukania kari kwenderera mutumia muthuri hari ugai wa haria angikorwo mwana ni akua na ndari na mutumia na ndari na mwana no renderera muthuri gukira mutumia watho uria twinaguo tha ici. Okay. Aya gitumi kingi gia gatatu hena kindu gitagwo community land kana mugunda wa andu aingi ta community no hena andu maikaraga in a community land. Yeah. Ugakorwo mugunda ateti wa mundu ni wa andu othe. Riu ukora kiria oni kurithia ringi marithagia no no ndungikirithia karurimi-ini gaku no nginya ukarithia mugunda kwa andu aria angi. Yeah. Riu watho ni urageria kurora tungika atia horo-ini wa horo ucio wa community land. Arafu ri ukarora hari ungirora hari uhoro wa polygamous unit. Okay. Na hani haria mundu ari na mutumia makiria ya omwe. Watho nduheanaga haria mwana ucio mwana angikorwo ni ari hori. Tukumutreat atia kana egwikwa atia. Watho ucio kina mathenya maingi muno. Watho gucenjia kwa watho ri kugeragia kuhumbika mathenya maria me watho. Okay. No nyende twanjie na riri na kindu gitagwo definition kana kwerethera niki watho ucio uri aragio horo waguo. Okay. Bill no ru estarehete. Okay. Wa mbere watho uria twinaguo thi umuthi uyu niguo watho wa succession, the Law of Succession Act. Nduri na defineite kana ndweretheire intermeddling niki. Okay. Intermeddling niki ona ndike njungi defineite no riu wathie watonya na ku thiini ri ni urakora ni urauga atiriri mundu wothe angi intermedo ni akahurwo fine ya 10,000 kana wohwo mwaka umwe kana mothe. Ku utaririe consequences no ndweretheire kiu niki intermed akithikwa na tutaririe intermeddling I called rahitia gesi kana
Karandeke otwire wona wagwa no gukuheihera rĩrĩa indo iragayo ri mundu kwa either ko tampa na indo icio watho tamuhete niguo hau good student we muruto mwe yes ni twanari oro wa intermeddling yes riu watho ni weretheire intermeddling niki na ni heanite maundu maingi wa mbere ku dispose of police kudispose of ni ta kwendia yes gukomborithia indo riu cia mukui yes utahendia igoti mukadi ku dispose of police gukomborithia aya kugayania yes na maundu maria mangi mothe marongoreirie kana metainio na ku deal na indo icio utahetwo rutha ni igoti ni igoti okay definition ingi heanitwo ri ni kuingatithia mundu uria watigwo ta spouse uria watigwo yes wait kugo billion eno riu nio Esther define kugo billion eno Esther hetere we riu ni arenda ko define intermeddling ni kuga atia tondu watho uria wiho ndugite no ni uheanite consequences oge intermeddle twi hamwe riu okay oge ingatithia na kithungu yetu ni wikirwo rori ni tu watho oge eject kuingatithia spouse uria utigarite watigwo koguo ku niko intermeddle okay haya ungi deal na indo cia mukui utahetwo rutha ni igoti na njira ingi oyothe iyo ni intermeddling okay thuwayo utano kore igoti rirekaga ri rirethagirira definition iria ciheanitwo kundu kuria kungi no hatirari na watho uraheanite definition niki no riu igoti ni rigukorwo na handu ha kurora definition ya intermeddling niki okay kiu ni kimwe kia maundu maria marareho tuthie na mbere watho uyu riu ni udefinite mwana hari context ya ugai watho uria turari naguo au gabereri uraugaga atiriri mwana ri ukirorithania mutumia ni mwana uria utari muciare kana uria waciaritwo ni mutumia ucio either muhiku kana atari muhiku wait watho runa ukirona watho uria uria wiho tha ici ugaga akorwo ni mutumia tukirora mwana reference ari mutumia ni mwana uria utaciaritwo ni mutumia rĩngĩ ni mutumia ni muritu kana mwana uria uciaritwo ni mutumia ucio whether kihiko-ini kana atari kihiko-ini ukirora muthuri ri watho uria wiho urauga atiriri one ni mwana uria uciaritwo ni muthuri ucio okay kana mwana uria muthuri ucio ri agetikira ni wake kana akoya makinya ma kuonania ni etikirikite ni amwitikirite kana ageka maundu maria itagwo permanent responsibility okay na njira kwira mwirorethi tofauti ya uria watho urauga na uria urehetwo okay ukirana riu watho uria hana ri agikorwo muthuri matihikanitie na mutumia officially yes na magie mwana muthuri uyu arege mwana ucio auge mwana ucio ti wake acoke arege kumuprovidera na arege expressly kana voluntarily kuoya responsibility ya mwana ucio watho uria twinaguo nduheanite express provision ya mwana ucio tari umwe wa andu aria makagaya riu responsibility ikoragwo ya mwana ucio guthie kuga ni wa mukui na ikio ukoraga riu gugwekwo kindu gitagwo DNA na agakorwo ya very watho uri urauga atiriri mwana no okay adopted haya mwana uria wothe uciaritwo ni mukui whether ni ahikite ni ahikanitie ni ekite atia the fact that long lifetime the fact that ni mwana wake niwe wa muciarite haya mwana ucio gaciarwo mwana uria gaciarwo thutha wa gukua kwa mukui rĩngĩ by the time mukui akuaga ri he mundu wari muritu na mwana wake okay mwana ucio no mwana wa mukui na right ya kumugaya okay
mwana wokite na mutumia atari wa riu ucio ni akoni agakorwo adopted ni mundu uyu riu nake agatuika mwana wake kuo no nginya mathie through process ya adoption adoption ona ngikorwo ni arareraga mwana ucio matado ni wanyitwa ndiroigai tuge ni ndahika ndina mwana na muthuri ria wahikia ni ararera mwana uyu ndoka nake no ndana mu adopt officially na ni acoka akua riu akonda na mu adopt officially na ni akua riu mwana ucio ri agakorwo e beneficiary na ni no nginya akauga atiriri nie ndirategemeagira mukuru no nginya hari ihinda ria okay haria watwirire okay haya riu gakora riu ri definition ni ndirarehwo ri ira make sure atiriri mwana wothe ena right hatari gwikira mahingica maingi ya kugaya kuma kuri ithe na ya kugaya kuma kuri nyina ona ithe kana nyina angimureka kumureka gwake ni inconsequential kana gutirama itana issue yes watho ni ugite tondu mbere-ini roga no nginya itha etikire kana oe ma responsibility okay yugo kona uwo thaici ni ta mwana araheo prominence kana ni ta mwana uhoro ucio uratherio gatiba ya Kenya ni yukaga atiriri mwana ena kihoto gia kurerwo ni aciari ake eri ategũthitũkanio utegũthitũkania ati muciari umwe niwe wina responsibility na gukira uria ungi mwana ena kihoto gia kurerwo ni nyina na ni ithe okay uwo Esther Maina du arorete guciarorete mianyeria iho mianyeria iho kuria rigi gukoragwo kwina ngucanio na hau tutarikitio horo riu wathoka uga atiriri hari context ya ari ati ni kwari na atumia ingi riu mwana uyu ri ungiririkana uria twaririo horo wa polygamous union moyaga atumia na ciana makongerwo tare unit riu mwana uyu ari ongagirirwo tare ka unit nigetha hote kugaya anikoragwo kuo mutumia arikoragwo separate na mwana separate riu turuga atiri akoni ni polygamous union kwari mutumia wa mbere na mutumia wa keri na ringi riu nyina wa mwana uyu ringi ona ndari mutumia tondu ndakihikitio alright okay no mwana nona hena mwana riu mwana uyu ri ari ongagirirwo tari ka unit nigetha hote kugaya ido okay kana nyina ndahikitio kana ndahikitio okay haya turathie wega andu ni polygamous ni mareigu uwe bese kare mubango mugete mwana na mubango mwana wake but regardless it doesn't matter kana mwana rocio ni wa izin mwana ni mwana riu no nginya agakirorwo haya undu ngi watho uyu urarehe ri hena indo cietagwo the customary land na twaririo horo wacio tubengere turia turarĩrĩria horo wa indo ici cia customary property riu ni cieheretio arenda cieherio nigetha tutigakoragwo ati nginya kuria watho hena kuria gukoragwo na community land no koraga watho uria wiho uraugaga atiriri uhoro wa community land tugafuataga mitugo na unduire wa andu acio yes riu watho mendekithia maya ri marenda meherie maundu macio mothe kwarĩrĩria uhoro wa ugai wa community land riu tutigakoragwo ati ni turarĩrĩria uhoro wa ugai wa community land reke maundu macio maikare na community okay huwa ni arorete maundu maria na riu community marigayagirwo kuringana na bururi wa Kenya ti ati community ya ni iria ci bururi wa Kenya riu migunda iria menayo ri iyo ndigakorwo subject ya ugai wona watho uyu wahetuka riu iguikara uria iri akoni ni kurithia murithagia we wakua we ni wakua ugatigira andu aria angi marithagie hatari gugakorwo ati hena ati riu we urenda uhoro wa kugaya okay twethi na bena kwari na mundu gwitwo wakiri muciri turataukwo uhoro wa bill iria proposetwo ni senator Esther Maina kure mwena wa Senate na irenda kurehe mugaruku o manini
na ndetwetwo watho no ni mendekithia na gaitutariria mianya iria kiriho thiini wa watho wa ugai currently uria uraruta wira na maundu maria bill ino iguka kana maria ma proposetwo thiini wa bill ino na yarikia gutuika watho maundu maria megwituika mo na tugithie na mbere hara thiini wa *317# ni gukunengeria shekeri ni undu wa gukorwo wikigeria na wikire between 70 to 1000 Kenyan shillings ucoke uthure between box number 1 all the way to box number 5 na every box ina shekeri iria ukora hau thiini no ukore 100 200 ukore 50 70 90 any amount of money no ukore hau nawe ukorwo wi muhotani witu wakana kuguririkana wathura box iyo kana wathura gatagati ka box number 1 all the way to box number 5 ni ugukorwo kire muhotani wa shekeri cia kutwa ithina mbere gukuthini wa Kameme TV mundu gwitwo Naomi Magigai kuona gitau na endera kuona wi ukaiga wi mutambo-ini ikara iyo nigetha tugithina mbere gukorwo tugigithomithia ni maundu bari kumagiru methini no mangĩ matigarĩte rĩ na merĩ ma rĩu nĩ magũkenia atumia ekiwaje ale mage atumia ni abacirire nĩkũmakenia mũno maraiga atia haya ũmwe roga atĩrĩrĩ watho ũrĩa twĩnaguo ugaga atĩrĩrĩ akorwo nĩ mũthuri wakua mũtumia portion ĩrĩa yatigara yake thutha wa kũgaya indo rĩ akoragwo nĩ yake harĩ ihinda rĩrĩa gũkorwo muoyo no angĩhika ololololo ndĩgũkorwo yake agucoka atigire ciana life interest ya yo ri ndarĩkoragwo na right ya kũmĩbuatĩrĩra rĩu hangĩthiĩ atĩa hika na njua na tũtarĩrie but njokerera ĩtagwo life estate life interest rĩu nĩ kuga atĩrĩrĩ tondũ estate rĩ tondũ ona mũtumia ũyũ no mũgai wa indo angĩkorwo ndegũkorwo na right rĩu ĩcokaga kwĩ kĩndũ gĩtagwo residual estate wakoraga harĩ indo iria cikauga citingĩgĩthira biũ ciothe atĩ nĩ mwagaya nĩ ciathira biũ harĩ residual estate ya mũkui rĩu cicokaga hau rĩu angĩkorwo nĩ ahika life interest ĩrĩa rĩ ndarĩkoragwo na right ya gũkorwo na interest ĩrĩa as long as muoyo no watho ndũraragia ũhoro wa mũthuri ũraragia ũhoro wa mũtumia ahika rĩu kauga atĩrĩrĩ angĩkorwo mũthuri nĩwe watigwo rĩ onake ena life interest ya portion ĩrĩa ĩtigĩtwo no na ahikania rĩ ndĩgũthira ya muthuri yathiraga rĩu ya mũtumia rĩu marenda ciothe cigathira nigetha ona muthuri ahikania rĩngĩ ĩhĩnia nake igacoka residual ya mutumia une balance ni kuiganania twaranio hapa kwa hapa okay ĩyo ĩngĩ rauga atĩrĩrĩ haya angĩkorwo mũndũ nĩ arĩ na mwana kana mwana mũkui ndahikanĩtie na ndarĩ na mwana watho ugaga mũndũ ũrĩa wa mbere the hierarchy ya ũgai yanjagia the father if the father is dead rĩu nĩ yũkaga he mother if the mother is dead ĩgathiĩ ĩgĩthia brothers if the brothers are dead ĩgaikũrũka ũguo watho rauga atĩrĩrĩ nĩkĩ kĩratũma mũ prioritize father mũkaga gũ prioritize mother tondũ rĩu rĩ take for example mwana nĩ akua kana mũndũ nĩ akua na ndararĩ na ciana na ndararĩ na mũtumia kana mũthuri ndauga mũndũ tondũ nĩ mũndũ no akorwo both either gender rĩu akua rĩ watho ũrĩa twĩnaguo rauga atĩrĩrĩ mũndũ ũrĩa wa mbere gũkorwo ena priority ya kũgaya nĩ ithe ũrĩa wa tene ũrĩa mũhĩtũkie ũraiga ithe na akorwo nĩ akuĩte it's only on the condition ya death niguo mutu ithe nyina araheo priority no rĩ watho niguo nyina akagaya so wait a minute kukurigana na watho ũrĩa wĩho rĩ God forbid ingĩkua niĩ na tuge ndirĩ na andũ others baba nĩwe wagĩrĩirwo nĩ kwanjĩrĩria koguo baba angĩkorwo eho rĩ mami ndekũgaya nakĩ ndangĩgaya nakĩ koguo baba nĩwe ũkũgaya nĩwe ũkũgaya completely nĩ moke magayanĩte no that is wrong rĩu watho ũrauga atĩrĩrĩ akorwo nĩ mwana wakua rĩ
portion ino ikagayo equally between the father and the mother. Oh, that's good. No, honestly, hau hena kihoto. Ona ni hau. Video ira ndavijita. Tau urarora riri na argument iria iho ri. Gatiba ya Kenya ni igiragia riri kindu gitagwo discrimination. Aha, guthutukania. Based on maundu maingi imwe yamo ni gender. Riu iyo tuga hau mbere na ino ri ukarora atiriri kiria kiragituma thitukanio ri ni undu ndi mutumia. Nikyo interest yako irathira yori ongi ndirathira tondu ene male. Haha tondu ndi mutumia nikyo ndiraheo an inferior right kana tumahinya tunini gukira twa muthuri. Oh yeah. No ndo wa ko balance kana ko make sure hena uigananu wa andu othe. Riu rauga akorwo ndarare riu iria iho ikagayo equally between the father and the mother. Wow. Urasi ati milioni ikihituka bill Yes, ni njega. Ni mendekithia mega. Ni mendekithia mega tondu ni urona ni mekurehe riri. Hena maundu maigana ona mekurehwo. Gatiba ya Kenya ni recognize mwana. Yes. Na equality ya mwana na treatment. Riu ugakora kihoto kia mwana ri ni gigukorwo gikirirwo kiambararitio. Tondu no mwana ndari na mahitia. Ti mwana waugire agaciarwo inu hotaga ateo uguo tondu ti mwana wakire na mahitia ri nena kihoto kia kurorwo ni aciari othe. Whether maraikarania hamwe kana matiraikarania hamwe. Iyo uguo niguo watho ugaga. Riu waikora hatire bata wa gugithitukanio riria kwakorwo ni ugai wa indo. Undu ungi watho ni ukunyihia riri haranio na ngucanio iria cikoraga the spouse uria watigwo. We akinyithagio ona ngingo ya mukuinde koragwo etwikite ona mahua matikoragwo momete. Ona in fact we see bad scenarios na ni mutugo muru muno. Ona the minute akua gwatwika ngania ni ahora ona moshari indo cia mutumia ucio ni ikoragwo ikuitwo nyumbeo ngari everything. It's a very mutugo muru muno. Ugakoraga riri gukora ginya akakoragwo ginya ni aragirio kuhuthira indo kana guikara kana kwendelea na maisha uri arendereaga. Na kaingire ona indo ona mukuya gikuari ona kiriganirwe na mutumia ona ni njugaga mutumia ni akiriganire tondu ni wagugiuka iyo tugitagwo turi andu anja turi oki mukuye na ciana honestly ona tiga na mutumia ciana ici ginya fridge cio ni mwakua na ite ciana irikomaga ku ni watho mwega nie kuringana woni wakwa undu ungienda marore na a proposed amendment ungirora penalty kana kiria mundu agirire ku fine iria mundu ahuragwo ni 10,000 kana oho mwaka omwe kana both wa intermedo. That's very small. Ni ingenda mongerere kaige damage ire ikagori ni ngimuno makiria na ngiri 10 ona he andu mangika etagwate wametato iyo intermeddling intentionally tondu nimekwa ngiri icio 10 yes the other riu ungirora watho uyu na nitwaritie uhoro wa criminal offenses iria ciringaine na uhoro wa ugai korwo makirora watho uyu ri maheane propositions iria mangiongerera mahitia makakorwo ukahorwo fine nene kana ukohwo kiho kinene nigetha ugiriririe riri uthukangia wa indo cia muku. Very true na ndiye kira gitumaga andu me behave una mukuya thie. It's very interesting. Kenya tuefatana mundu akua mukira mundu wa muoyo. Unfortunately no wa indo na ina indo cia guthira. So bill ino estareheteri how long okay ekuya kahinda kaigana atia ithiete stage cigana atia na nigetha itigetie ha etweke watho kana already It's a bill. No, I'm saying the first reading, the second reading. We should know the program ya bunge. It's a bill. Yes, it's a Senate, with Senate. I don't know, ni 2023. Ni 2023. Na July 2024. No, of course you're right.
Tungĩkate tũmĩtinda tindĩke. Rĩu ngwĩciria nonga andũ mangĩ lobby na rĩngĩ ona bunge no mone chance na mahe priority. Nĩ gũkorwo na mawatho maingĩ mendaga gwĩkwo ũgarũrũku. Rĩu ũkoraga kũringana rĩngĩ na agenda paper ya bunge na priority cia bunge. But o rĩrĩa gacenjia it is important tugakoragwo nĩ tũrathiĩ na mbere tũgĩkaga mogarũrũku marĩa marateithia tugakoragwo na kĩndũ gĩta justice at least. Kumana mawoni maku ta wakiri if ũngĩnjũria niĩ na ndikĩrĩra yarĩ ũngĩnjũria ĩno nĩ bill ĩgũka kurehe ukindiriku if I can say hiyo na ndio wagwo nĩ gwĩkĩrwo ũtirwo manani nĩ kũrehe ũgarũrũku na nĩ gũteithĩrĩria ona andũ makĩhota gũbuata mĩtaratara ya Ngai na ngwĩciria nĩ kũnyihanyihia haro tondũ haro ciũkaga ĩkũnyihia twetĩkĩra because one thing also no ĩtuo watho tondu na nĩ ngũkwenda gũkũria atĩrĩ in terms of tarĩu ĩrĩa ũratũhe nĩ civic education proper ũkũ tũthomithĩtie rĩu ngiuma haha niĩ ndĩ wakindathi ingĩthiĩ Kenya School of Law matingĩnyona anyway ndĩraiga atĩrĩrĩ kũmĩtua watho is one thing kũmenya watho ũyũ nĩ watuo watho rĩ because I guess hau nĩho hakoragwo na gap ya civic education kũmenya iki nĩ gĩatuo watho na andũ mateigwo gwĩka no nĩgetha tũtigĩrĩre atĩ maũndũ maya matikwa tondũ maũndũ maya no mara happen yes watho wona wahetũkio rĩ ũtuĩkaga operational kuma hau kuma hĩndĩ ĩyo rĩu gakoragwo maũndũ marĩa mothe watho ũregete kuma wahetũkio rĩu no woerwo ikinya kuma hĩndĩ ĩyo wahetũkio but until then tũgũthiĩ na mbere kũhũthĩra watho ũrĩa mũkũrũ no niĩ no nyende tũkorwo na rĩrĩ kũndũ andũ kũndũ matuĩ watho na nĩkĩo tũkoragwo na forums ta ici nĩgetha ũgekora tarĩu ndĩronire ũngĩ wa thigari ngamara borithi matigwo nĩ kũingĩra ngari yaku rĩrĩ ĩngĩ anga ũkaigua nĩ magũnĩkũ nĩ ũratũmenya maũndũ magĩcenjia rĩrĩ ĩngĩ ũkaigua kuo mawatho nĩ makoragwo me maingĩ na andũ magĩrĩire na mwĩroreri kĩndũ gĩa bata nĩ akorwo na kĩndũ gĩtagwo basic understanding o tũmaũndũ tũnini tondũ ũngĩhota kũmenya maũndũ mothe tondũ ukiuga nĩ kwa atĩ ũrenda kũmenya maũndũ mothe rĩ ona ndũrĩũkaga gũtangatha ũrĩtinda gwaku wĩhingĩire ũgĩthoma kwanja niĩ wa mĩgũnda rĩ ingĩtwaraga haha ibuku kuguo nĩ kwĩna maũndũ marĩa basic ndũngĩwĩithĩrania na nĩkĩo ũkoraga kwĩna andũ metagwo professionals tondũ wĩra wao nĩ gũthoma wĩra waku nĩ kũruta wĩra ũrĩa we ũrutaga o harĩa ũroka o mũthenya nĩgetha mũgahota gũteithania professionals mateithagia ũgakorwo arakũhe kĩndũ gĩtagwo professional advice na hihi rĩ twĩho tũraria ũhoro wa bill na ndĩrahope nĩ kũhĩtũka nĩ ngũmĩbuatĩrĩra by the way it is of personal interest na personal interest but tarĩu rĩrĩa mũkuya hurũka rĩ mũkĩenda gũtabania maũndũ mau as much as hena igoti because igoti rĩkoragwo rĩho nĩ harĩ bata gũkorwo na wakiri tarĩu tawe ũgũtarĩria maũndũ marĩa basic tarĩu mau magũtampa na indo cia mũkui nĩ andũ matamenyaga mageciria nĩ right yao tondũ ũyũ ararĩ my brother kana ararĩ my husband you know nĩ harĩ bata gũkorwo na a professional rĩrĩa mũragaya indo cia mũkui kana wakiri he bata mũno tondũ amũteithagia ku avoid maũndũ marĩa avoidable no he maũndũ ũngĩhota gwĩthema he mũtino ũngĩhota gwĩthema na hena mũtino ũtangĩhota gwĩthema rĩu maũndũ marĩa ũngĩthema rĩ nĩ kaba gwĩthema handũ ũgakoragwo ũgakorwo na ũndũ ũngĩ mũritũ na hau thutha-inĩ okay twĩna kĩũria ndikũgweta mwĩroreri rĩtwa arĩga atĩrĩrĩ maitũ wao ena life interest no anyita aroria nĩ arabatara approval yao nĩgetha endie indo icio aca watho he handũ wathaugaga atĩrĩrĩ mũndũ ũrĩa wĩna life interest angĩkorwo nĩ for the purpose ya apportionment kana appointment no ũndũ wa sustenance ciake kana nĩ ũndũ wa arenda kwendia nĩ ũndũ wa kwĩmenyerera no nginya gĩkorwo nĩ partner nĩ akua na atigwo na indo no ndahikĩte iyo nĩ life interest for the purpose ya sustenance yake no wendie atarĩ na approval ya ciana
Okay. Kuguo we no hote kwendia kiria na kio. No do the catch is no nginya ko ni undu related na the survival na sustenance yake. We mwene. Uno nginya approve. Kana wothi atia? No riu in case agirire gukorwo ni aramenya nigetha in case agikorio. Okay. Okay. Ndugakorwo tu ureko maundu utari na any reason. Aiko kungigakinya ni gakorwo questioned kana ko erwo no nginya account gitumi kiagirire gukorwo kiringaine na uikari na sustenance yake. Watho wina that provision. Okay, kuguo ndagubatara approval ya ciana kwendia. No angihika it's marriage, no, it's not. Ndo marikaga maundu mangi, but marriage is how we draw no, okay, you know, ithu ni turoraga maundu na njira yo nyihu. Akorwo rakuhikia ri, na indo nyingi kuri kuote wenda. We ni we mugi ni mama weke mathabu maku na riu bili ne yakireho wi muthu. But of course, anyway, ni turi na working of course he maundu megi matrimonial property na megugiuka kuguo ehutetie o succession peke yake ni succession ino bill ya Esther tado irero the law of succession amendment bill. Okay, uo dia amendete kindu kingi. Na ru na currently kuguo macira maria meho thaici ma watho maratuthanio na watho uria mukuru wa succession. Kira kiratuma njuge watho uria muhetukie ri tondu watho ucio ri ni wikitwo mogaruruku maingi ni uthiaga ugikagwo mogaruruku ono cio wiho. Okay, ono taheritukire Senate, I mean anywhere. For example, recently ni twari na amendment yarehirwo ni mundu gwitwo Peter Kaluma. Ndamuiguite. Ino yaugaga atiriri tene yaugaga no, as long as no prove support kana no prove dependency when you qualify ko inherit kana kugaya mukui riwe ni werehete time frame aikorwo mukui darago no nginya akorwo enda gukorwo ati ni ura prove dependency no nginya wonanie mukui ni arago supporta gwa kahinda kaigana for a period of time ya support mweri umwe acokia kwe ugia sponsor. Wow. Watho thiago gicenjagia uria maundu marathi. No warehete uria wa I don't know kana ni atwikire watho or it was a proposed bill divorce. No tena divorce ni ikaraga muno. Duka twe hamwe mudu. I think ndaiguite he na divorce igakoragwo ati andu no you can agree to divorce each other. Of course thaici watho uria wiho ri ndungi conspire ko divorce. No nginya hena itumire ciheanitwo kiwatho ati no na cikaheana o type yo hiki na itumire ungiheana o type yo hiki na itumire ungiheana cia divorce. No he hindi watho wa cenjirio kiuga atiriri no tukorwo na kindu gitagwo no fault divorce. Ukuga atiriri tiko igwithania atiri ni kuonania atiriri mutingihota guikarania. We are irreconcilable differences. Irreconcilable differences. Hena motiganu tutangihota kuithania. Kuguo to nginya muko ati muhitanitie kana uyu ahurite uri ungi kana agakorwo na macho ya inje. Kiria ni tagwate infidelity ni ground imwe ya divorce. Ni ground ya. Na ukorwo na evidence. Hau no nginya gukorwo na receipt. Okay. But divorce generally ni cikaraga muno. Mugatuika ni mukugrantwo kana ni gukuringana na itumiria we nacio. Na igoti kuria no ukorwo igoti riria urathie ri na macira maingi. Na ringi ri na macira matari maingi. Okay. Thank you muno wakiri wira nuka gututhomithia kirathi na irathi cianagwo nginya kuruta makanitha na kuruta tondu anyway ndrakena tondu TV ni kuira no ground ni kukoragwo ugathie hasi bure mwe ugetayo pata wewe ugathie karora macira maria me hasi fo ngania ni araingatire mutumia wa ngania ukama hesibu education kana era muimire ngima. I know kana ona ni maikaite mugunda bakamuikia Thank you, but toki kwenda kwa akiri. Ni ngoragwo kuria Bruce House.
8th floor ofisi ĩtagwo Macharia Gaithoni Mũrigo Advocates, na no tuone bado website kana online no tuone social handles nĩ tũkoragwo Macharia Gaithoni Mũrigo Advocates. Okay. Namba yakwa ya thimũ nĩ 0704 259 382 0704 259 382. Na ngĩrĩkia kũng'orota ti reason ya gũtiga no ti gĩtũmi gĩa gũgĩtiga mũndũ kĩwatho at least. Nĩ mũndũ no akorwo na itũmi citarĩ gĩkĩre mũkonda. I'm sure you have seen all the reasons. Arĩ nĩ maheanaga itũmi nyingĩ. Ingĩtere nginya na magũrũ. Nĩ kũrĩ mũndũ ũrĩa ũheanagia kũgorota? Asa no mũndũ no akĩheana itũmi. Alright. Thank you mũno makĩria. Ũcio nĩ mũndũ gwĩtwo wakiri Mũciri. Tũgĩkĩaria ũhoro wa kĩndũ kĩa mũgarũrũku ma watho wa ũgai wa indo kana hena bill otogwo tũtarĩria Senator Esther Maina twarete kũrĩa thĩinĩ wa Senate ndĩtuĩkĩte watho no nĩ mendekithie arenda na mangĩkĩhĩtũka nĩ mekuongererwo thĩinĩ wa watho ũrĩa wĩho wa ũgai tondũ tũrĩa wakire gĩtũtarĩria watho ũthiaga ũgĩgĩcenjagia tweterere tũkinyie hau nĩ ũndũ wa mathaa nake Wangari na Kariuki magĩũke marekererie kodi o tũgĩthiaga na mbere na gũkĩrũmĩrĩra maũndũ marĩa maragĩthiĩ na mbere na gũkĩyumĩria thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya. Wakwa nĩ kwenda thayũ na tũhoe tuone kĩhonia gĩa kĩrĩa kĩrakĩria bũrũri ũyũ witũ. Gĩtono Cici mwarĩ wa Ng'ethe nginya rĩrĩa tũgakĩonana mũthenya wa rũciũ. Ngai atũiga na atumenyerera na twenda ngakwendithĩria mũthenya mwega wĩna umithio ũraumagara ũrĩme gũkumia na Mwathani akũrathime tuonane mũthenya wa rũciũ.